Nigetwo katatoka kuhomoka. Karibu sana haria hothe ungikorwo uriri nario ni ithaa ritu nawe twambaniria hatutindikane nginya hindi iria irikianda thaa 4 cia utuku angihoka ati maundu maku me sawa nginya thaa ici tugitindikane guthini wa tabarira ya kuhomoka haria hothe uri guko bururi-ini na nja wa bururi ngwirite ngugeithie ni ri na muthuri wetagwo Timo nikuwa ameniambia nikusalamia sana. Yes. Aleo kuria Ndumberi. Akendi ino hapa na pale. Alikuwa ameniambia nikusalamia sana. Najira atiriri. In this world kwi maundu maingi muno makoraga andu. Yes. Na mangi ni makwibundithia namo. Na mangi ni makurekereria tu mathi hatari kindu wathoma namo. Na ndono cio ni horo wama. Kwi maundu tatinda. Ti maundu mothe mako mari ma a lesson. Asa. Makuhanikira ati ukauga ati hari kaundu wathoma. Asa. Kaundu ati guti undu wareka ohituke. Wareka tu ohituke. Ajira hindi imwe mahinda maria mari matene o magithoma ri. Nima kurigire thina ino wari munene muno. Na tio tu. Nitagacagi kauga ko nitakari ati karoge. Na thina. Bari na thina ari muingi muno. Na hindi mweri. Matiarite. Wati matiagete atia. Matiarite. Na it was the second day. Yes. They had not eaten. And there was the father and the mother. Yes. But they had not eaten. Yes. Njuko mundu kiraga keuria kungithia ati ogua ati twaikara muthenya mugima mutarite na hwaini utuke mutarite. Na hindio we kurio kurire ri nginya ngui ni tigagia. Goikara wega. Ne kuingeha. Yes. Makurite ogwo tondu makire handu kaburoti-ini. And matiarite. Almost the second day. Yes. Rĩu ri utuĩkaga muthee wao rĩu akĩhe ũhoro ri muthee wao ri hĩndĩ ĩmwe rĩu agĩkĩra akĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ hwaĩ-inĩ aya mekũrara matarĩte ri agĩhĩtũkĩra kaburoti-inĩ kangĩ ri nĩ akorire handũ hendagio mĩtwe ya mbũri wanyita mũndũ akĩgĩte mĩtwe hau ya mbũri na gweciria hihi agĩkira akĩũria atĩrĩ ĩno nĩ mĩtwe ya mbũri na gwakwa ndirĩ kĩndũ ndĩrainũka nakĩo tondũ ndirĩ kĩ gĩtagwo kĩhũri ndirĩ ona kĩhũri. Yes. And then he decided the roast is roast. Yes. Kĩorire nĩ gĩekire atĩa? Nĩ kĩorire akĩgũra akĩiya. Akĩiya mũtwe rĩu rĩ ũrĩa waiganĩrire mũhuko-inĩ wa igoti wa na thĩiniĩ rĩ no one knows. Nĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria. Unfortunately rĩ atathiĩte mũno rĩ mwendia rĩ wa mĩtwe rĩ gwĩcia gĩka karikire akiona one head is missing. Yes. Wajita mũtwe ũmwe wa mbũri is missing. Ĩno mĩhare one is missing. And then haraka rĩ makĩambĩrĩria gwetha nũ weka atĩa wakua na nĩ waigua matiamũĩ tondũ arĩ wa mũrĩmo ũrĩa. Yes. And then they caught him. Yes. And they tried to kill him. Yes. Ndio ndo akuya moizi. No, they tried to kill him. Yes. But the man could not die. Yes. And then no amenya ahũrirwo nĩ mobu. Nĩ kũiya kĩ? Nĩ mũici. Tondũ nĩ mũici. Nĩ mũici. Doesn't matter nĩ kĩiyĩte. Waiyarĩ warĩkia kũiya rĩ. Brother wewe mũici. Ona gũtimaka kĩrĩa gĩgũtũmaga wĩke atĩa? Kana kĩrĩa gĩkũiyĩte. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmaga ũiye rĩ. Ona ũngĩtinda ũkiuga. Yes. Wanyita. Andũ moyo ũguo nĩguo ũtũraga. Andũ moyo ũguo nĩguo ũtũraga. Na nĩ ahũrirwo we. Na ahũrwo agĩcoka agĩtota tũtio rĩ. Agĩtwarwo gwa cibũ akĩonokio nĩ cibũ nake akĩmũtwara thibitarĩ. And then he was taken to court. Yes. Wanyita. No nĩunĩtwo kũgũrũ. Nĩunĩtwo kũgũrũ. Wanyita. Rĩu rĩ no igua nĩ baba wao
muthuri ucio kwa ndeto icio nau ndetwo ki kuguru nau ndetwo kuguru atwaro igoti-inĩ rĩ aheirwo kĩndũ gĩtagwo community ki service gutheria kuria gwa cibo atheragia gwa cibo wanyita na aragĩtheria ena ki na mĩtĩ ena kiraches wanyita na rĩu rĩ cibo nĩ amũthikĩrĩirie mũno ende na no igwa ni cibo tamui ni akimuthikiriirie enda akienda kumenya muno who is this man na riria cibo amenyire thina uria wi kwao ri ni anyitire atimo na akimateithia muno tondu riu he's a merchant as you are speaking riu ndakimuria atiriri ukweaga uhoro cio niki anjira hihi ni tondu muthee wakwa ri ni akuire like 2 years ago o ucio riu mundu wa kuguru baba wao no anjira atiriri ate kuma 207 ri tondu ni gwiyite mutwe ri from 2007 baba wao ri amwandikire mutwe wa mburi o muthenya nigetha hone ki kuguru ahone kuguru arakwirwo agithuaga riu kuma timo riu ambiriria eribariba ogaduberi agira ndamuria uhota boy oh, my friend Timo. That is commendable. Oh, but he died. No, I quit ni ukuru. Agwire ti ukuru ararwarire hindi ndo akiria ya covid. Covid ni amuinukirie. Was among those who went to be with the Lord. No amuinukirie. No ajirire atiriri. Ajirire thina uria wari kwao. Ndio wahuaga miruri. Watumire nginya baba wao aiye na kiuno kuguru riu ndamuria atiriri werutirie atia riu no horo ucio anjira atiriri kaba kuiya kindu kinene tondu bara ni undu umwe na kuguru guku ni kundu umwe ano ya mara ya thirikari-ini kaba kuiya kindu kinene ni mwana ya guku thirikari-ini undu ucio aikoyo ni moto yake anu akwa kuya kariri rora bakoya gohoro mahoreire ucio ti ucio aja akweta ni story jaga muno na gwicirite baba undu mwaka mundu akire na mutwe ate athiete maino kama ate igotire yo ira maguta makirigo niki wethire yego jatiri akinya kinyire igotire yo ira maguta age ora baba ano kinyo nani kuthikiriria wega ara njiguire ni anyitirwo ri ngoro ya inama mama nyitire niki ona mundu ria wonaga thina maine ndwendaga uri areka ahuro kana ehithete onwo tondu mutu ucio ni wagwo gukinya yakibataire gukinya na mari tondu ariri mararagira thiko ya keri no abataire ukinye kana ona ukinye na ukinye metha-ini mautinangia ugithie kuria ngui ume na kuu yuke woyo thi ure na guo thenema nayo ndingithira tondu yo ngui iyo ri igithie kuringa ruwi ri iurekie uthererie na mai uthie na ruwi iyo thenema ndingithira you can imagine you see ono kone kurarira orararira ri ngai ndacaidaga nawe ukihia ate ngai ate ni akumenya kana akuona utire ni arona thina uria ate tigwetio ndiretua hoya uimo hoya weke atia uimo waya ngai ndaracaidi nawe uguthogotwo wega eroreire na tigwa rio ngai na uno kuguru na tigwa rio ngai na murarire still na go provide tha icio na tondu wa huru na ritwa rĩa kerithio na mbere na gwika atia na kugocwo na kuneneha ona no uigwe muthenya ucio rainwo maguru uigwe ni aragocwo kuria gwitagwo Afghanistan uigwe andu marahonokire ku ekwaguo ri the moral of that story etia hakuya is when you are stealing it, do it big. No, that is not the moral of the story. Oh, it is the second one. No,
No, that is that one. Which is the moral of the story? The moral of the story. Ni ati ono giko kigerera thina uriku. Wehie. Yes. Ndungiaga kuherithio. Ni tondu ati Ngai ni urehia. Ni uragerera thina-ini. Yes. That is the moral of the story. The moral of the story is simple. When you are hungry, your children are hungry. Still a goat head. You will be beaten to death. You will be beaten. And your leg will be broken. And your leg will be broken. And then they will get back in your head. The goat head. And wali mohare ona keri. Ayita muto mohare. Anona awiro rutagirwo. Wewe buja muzio wewe. Ndo tukagera nyona mundu ceragia muthenyo mona na mitu etathate hau. No ngenda kuhara wega ri. Wenda ukarukio muti gatagati. Yes. Nigetha uhote kuhara uria nigetha ukaikia mwaki haria ati ukeka ati ukauhura. Maguya macio. Yes. Mundu acoke oyo cio riu ona ke timori haria ngenderire kunjira atiriri te Simon ona ni ndi uria baba ikitie mutocio muhuko no ne uikirie akeuruke horo ngiria atia auruke horo